nganaina nyingi ngecaria ngumo ona inge gaina ngekenia andu no ruru ndaina irore igongona rietekereka undathime. Wi mwega mwiroreri na mwendi wa nyimbo ciakwa, ungienda gwikira rwimbo ruru tuike skiza thimu-ini yaku, urathii kwa message ukandika kiugo skiza, ugatigithukania hanini, ugacoka ugekira kodi ino 7385566 ati ugathii kwa message ukandika kiugo skiza, ugatigithukania o hanini tu, ugacoka ugekira code 7385566 rwimbo ruu rukaingira thimu-ini yaku, andu magikuhurira makaiguaga ati wakwambarario no Jehova Shama, na ni ugutuika kirathimo muturire-ini wakwa, nake Ngai agwikire maundu mega tondu Ngai wa mwambararia aharurukaga agaikara kigoco-ini kia andu ake, na nikio igaga kei tucire. Ngai wa mwambararia aikuruka ni mukuhota gucira nake. Nie njitagwo Makombe Pilot ni ngwenda Gatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, murori wa Mugikuyu, ni twaingira thiini wa gicunji gia gatatu haria ngurehagira mugeni na muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani, na mugeni wakwa ni arikitie kuingira thiini wa studio, ni tukumenyana nake tuigue kuria oimite, tukiigue karugano gake tondu ni ngwiraga gutire mundu utari karugano na gutire mundu utari kiambiriria giake, no ni nguririkanagia ati kiambiriria no gikorwo gikinini no muthia-ini ni guthegea ugathegea niguo mandiko moigite. Na muthenya wa muthi gatika muno ni tondu thiini wa studio cia Gikuyu TV ni njereirwo ni mundu ugwitwo Shiro Jacob, na ni egwitira Shiro Jacob no na gitire kuria oimite. No mbere ndaya nguririkania ati tabarira ni ya gukenga na ikuheage mwihoko na kirigiriro na igatigirira no wamenya rucio rwaku ni rwega kuri umuthi. Nie nanie ngetwo Makombe Pilot, riu ndukijitikirie nyite Shiro ugeni na thutha ucio atugeithie, na arikia gutugeithia ri tumumenye makiria. Shiro. Yes, Makombe. Ndageithika. Ndageithika muno. Karibu sana. Thank you. Kuria oima ni kwega? Ni kwega muno. Kwina thayo. Na iturathimitwo ni Mwathani. Niguo. Ona guku twina thayo na turi arathime, na kirathimo kingi ni kuga ati ni watucerera. Nima. Koguo we ni njui no kana kirathimo. Muno. So karibu sana na wigue haria hagirire. Niguo. Na itana kuria kiuria ona kimwe, ndukirore kamera yaku wambe ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV. Mwirori wa Gikuyu TV he maritwa njitagwo Naomi Wanjiru wa Gitonga, no ritwa ria wini njitaga Shiro Jacob, na ni honokete na ngenda Mwathani ni tondu nuo unginyithiti haha. Shiro Jacob na ritwa ria kibandi ni Naomi Wanjiru wa Karanja. Shiro Jacob, wita Shiro Jacob niki kiugia kuguciririe kwita Shiro Jacob kana ritwa riu warutire ku? Ritwa riu he ritwa ni Wanjiru, riu Wanjiru turi kuhiagia tukarita Shiro niguo, na rio Jacob ni muthuri, riu ngienda kwitania nake. Ni undu mwega ni twakumenya. Tatwire atirire Shiro Jacob uciarirwo ku? Niĩ njarĩirwo mwena wa Nanyukie. Itura ritagwo Gĩtugĩ. Hakuo nĩkuo njiarĩirwo, ngarererwo, ngathomera kuo. Na ngagĩkũrĩra kuo. Nĩ aciari akwa metagwo Mrs and Mr and Mrs William Karanja wa Kahugu, Mario mwena ucio wa Gĩtugĩ. Aya, Nanyuki ni kuri Gĩtugĩ? Gitagwo ni kuri itura ritagwo Gĩtugĩ, na ni itura irathime. Na ndaikuri tondu Murang'a nakuo ni kuri itura ringi ritagwo Gĩtugĩ, na riu ni ndiri kuria Murang'a. Na no wega ni tondu ona ndigwi kundu kungi ndirathire ndirakora kwina Gĩthũngũri, tugithie na guku Murang'a, na njui Gĩthũngũri ikoragwo Kiambu.
na mareto no mega no nĩ atiriri mundu gwitwo Shiro tareke tumenye atiriri ni tondu kiheo kia wini nikio riu tingiga gia kuhingurira mirango ya gukaga Gikuyu TV ri ta twiri atiriri Shiro ge kairetu kanini ri nikendete wini kana nikendete kuina kana nikagucagiririo ni aini reke njuge ndi muiritu munini ndikaitu kanini ndendete kuina ni ndiraririkana andu mathie toro ri ndatigagwo riko ngahura iboyo ngaina muno although hindi ndiagithitukanagia ndainaga nyimbo ciothe no ni ndainaga muno nginya kanitha-ini ndendete kuhoya rwimbo ngaina thukuru ni ndainaga muno na ta njira atiriri ukugia ukuruta ku umereru uyu wa kuhoya rwimbo kuga ati ni ngenda kuina thukuru kana kanitha-ini reke njuge ni undu wari thiini wakwa ni undu warurumukaga ukarurumuka biu ngaigua ndingikira koguo waigua he kiundu kiragutindika tu ukaigua tu ni ukuhoya rwimbo although ndiagiciragia kuhindi ngoka kuina tondu ndakinaga nyimbo ciene tugicoka haria mucii haha andu marathi toro nawe ugacoka riko kuhura iboyo ri ndugukiria andu na mamu wanyu akwire hi Shiro ri utonegereire ni okaga mzee okaga akanjira ngome thie ngathome no ni ndaiguaga undu ucio ona ngithi thukuru ndathia ngainaga ndatumwo rui na mutungi no nginya ndingiahurire ngaina piu no ndukire waturikia mutungi aca ndiri ndaturikia mutungi hapana na ta njira atiriri ta muciari ri ungiona kana gaku kena kiheo na ni kareka tu maundu twa gukuonia ati kena kiheo thiini wako ri kana ungigeka atia mundu ungiona mundu mwana waku ena kiheo fulani tiga kumukuma agikorwo kihoya kuu nigigutuika uteithio thiini wa muturire wake geria gukinasha piu no geria gugikuria na ni atiriri na hindi no wikaire tukaniri wahura kibuyu ri ona ugithia rui no gikaga maundu maria mangiri hindi uyu moko-ini ma muciari na tondu tabarira no ni yakuhe andu mwihoko na kirigiriro ri warikia mathomo maku o haria warikiirie ri ni atia wambiririe gwika hihi utanakinya kuina reke njuge ndambiririe o kuhaco guthiaga ciebaro reke njuge mwana wana nyukire ni turathimitwo na migunda ino ya mahua tukorwo turigicirwo ni migunda iyo ndathire kambuni cia mahua ngithukuma kuo Ngai akindeithiria kuo o nginya ngiuka kuona mucii wakwa kugena mucii koguo weri wathiaga guthukuma migunda-ini ya mahua kuu mahua-ini mugithondeka mahua kana mugika uria mwekaga mahua ri hihi no iguaga kwe nyimbo iroka mutwe-ini waku kana ni uraigua ni uri ona kiundu kiu gia kwenda kuina ndainagira undu muno no ndu magakena na ngandikira andu nyimbo mundu akaje uthi unyandikirwo nyimbo fulani ngathie ngandikira andu uyu tukira raji twainaga piu tukaina piu na tucoke handu hangi mundu gwitwo Shiro waiga ati o kuu thutha wa kuhaco mahua-ini niho Ngai acoka akurathima na wagia mucii waku nituke haria riu wakinya kwiririria ati kuigua atiriri to nyimbo ciene iria nyandikagira andu kure kana nyinaga riu ni ndiraigua ta he rwimbo rwakwa rungiuka ni kiundu kiriku kiahanikire reke njuge kindu 2008 hau niho maybe ndanjirie Ngai anjirie kuhe nyimbo ciakwa na ngitunga nyimbo ngitunga rwimbo rwa mbere rugaga kioneki wetagwo kioneki inagwo ati kioneki giaku no kioneke hele kuraihu andu makiona no ninie njui ni kuri Ngai uria utaiuhaga na ndaceragirwo hau niho wambirie gutungira rwimbo rwaku haya nikwenda riri twambe tuikirie nigetha ututwarithie rugano ruu kuma hau twatigira no tutanaikiria ri hena rwimbo rwitagwo tutikuhuka rwimbo ruu ri niruo ndenda utuhutirie tu na tuikirie naruo tuhutirie rwimbo tutikuhuka tutiguthira tondu ithue twiyokete Ngai munene tuguthere maotho iturigiceirie na tugac Jesu wakumbarario niwe ndanaina nyingi ngicaria nguma ona ingi Ngai na ngikenia andu
nororo ndaina irore igongona rietekereka undathime. Wi mwega mwiroreri na mwendi wa nyimbo ciakwa, ungienda gwikira rwimbo ruru rutuike skiza thimu-ini yaku, urathii kwa message ukandika kiugo skiza, ugatigithukania hanini, ugacoka ugekira kodi ino 7385566 ati ugathii kwa message ukandika kiugo skiza, ugatigithukania o hanini tu, ugacoka ugekira code 7385566 rwimbo ruu rukaingira thimu-ini yaku, andu magikuhurira makaiguaga ati wakwa mbarario no Jehova Shama, na ni ugutuika kirathimo muturire-ini wakwa, nake Ngai agwikire maundu mega, tondu Ngai wa mwambararia aharurukaga agaikara kigoco-ini kia andu ake, na nikio igaga kei tucire. Ngai wa mwambararia aikuruka ni mukuhota gucira nake. Nie njitagwo Makombe Pilot, ni ngwenda twacokereria mitambo-ini ni na mugeni wakwa Shiro Jacob, na no akigwa kuria oimite, na akigwa haria wini wambiririe kumucogotha ari okairitu kanini, na no akigwa ahuraga tubuyu nginya baba wao akamwira riu ni unegenire muno, either uthie toro kana uthie ugathome. Na no twakigwa ati we angikorwo wi muciari na wina mwana na ena kiheo, ni wega kurera kiheo kiu, ni tondu kiheo kiu no korwo muthenya umwe ni gikamutemera njira, tondu ona kiheo kia wini nikio gitemeire Shiro njira ya guka guko mitambo-ini ya Gikuyu TV murori wa Mugikuyu. Tugicokererie kwi mugeni wakwa riu nigetha tukiigue kuma aingira studio mwaka wa 2008, hihi ni maundu mariku mathire na mbere mundu gwitwo Shiro twatigira 2008 niguo wambirie gutunga nyimbo ciaku, na wathii waina rwimbo Kioneki. Neke njuge watunga rwimbo Kioneki nigutunga we ngaiga pedi no gutunga watungi rekodi niki hihi kiagiriria rekodi reke tuge mundu ni atukanagiro maybe ukaga mundu wa gukwerekithia uhoro wa studio, ukaga mundu wa gukuonia njira. Kuma 2008 ngitunga nyimbo, yani nyimbo cikianjia guka no ndiaiganire guthie studio, maybe ni maundu ma challenges nyingi, kwaga nginya mbeca, maundu ningi magakuoha, yani wacemania na maundu maingi, ugithie kuga ni kuruta studio o kiundu gigoka ukaremwo ni guthie. Na watunga ruu na ndurathie studio ri no guthie na mbere ugitungaga nyimbo ingi? Nyimbo ni ndatungire nyingi muno nyingi bio, ndigiaga nyimbo nyingi, although ona ndatunga nyimbo ri ndihotaga kwandika nyimbo ciakwa cikoragwo kiungo. Koguo nyimbo ciothe iria ciothe ndatungire no ngwire ona raini ura wothe ndungite no citire ibuku-ini, no ciothe cie kiongo no nguinire ciothe. Na atiriri hihi riu studio gucoka uthie mwaka uriku? Studio ndathire December November last year. Last year November. Last year nio ndathire studio. Kuma 2008 urathire last year mwaka wa 2019 November. Yes, hao nio ndarekondire rwimbo rwakwa rwa mbere. Rwitagwo Tutikuhuka. Rwimbo ruu Tutikuhuka mwarekondire last year November. Na ni atiriri waingira studio ri tondu wakiambirie gutunga tene ri na ugakiremwo ni guthie studio ni tondu wa maundu matiganite ri, maundu maria hihi weciragia ri nimo wakorire studio kana maria makwendagiria guoya ukaigua ati ndikuthie studio kurekodi? Reke njuge thaa ici, although kindu ta October ni ndambite guthii we studio fulani, we mundu ni ambaga kuhingicika ria mbere, no ngicoka ngiona ni tandete raini, ngithie studio ngi na ngirekodi na ngiona studio onoko ni tuonaga tondu ritore guthie studio thiku ici ni ciahuthire, tondu no urihe on kahora ya nginya ugakinyaniria, koguo mundu wi hau ndakaigwe guoya, yani ti uritu. Na tanjira atiriri rwathie waruta rwimbo Tutikuhuka, we riu waiguire atia? Tondu ni urakiinaga nyimbo, ni uratungaga nyimbo no ndurarekondaga, no riu wina rwimbo rwaku wainuka naruo. Ndaiguire ndakena
ndagĩkena mũno ndietĩkagia rĩngĩ wathira ndatumĩrwo kaudio ndakuhũra ndathiĩ kũrĩithia na kũu ndathi gũtuĩra ndĩratinda ngĩthikĩrĩria rwĩmbo rũu na nĩ rwa ndathimaga mũno. Na hihi warutire rwĩmbo rũmwe kana nĩ album? Ndarutire album rwĩmbo arake ngũra makũmbĩ Ngai nĩokaga na njĩra nyingĩ ngĩthiĩ studio rĩ maybe ngĩthiĩ kũrekondi nyĩmbo icio 4 rĩ rĩu tũtikũhuka rĩ tiro ndathiĩte kũrekondi ndathiĩte kũrekondi rwĩmbo wetagwo nĩ ndariganĩrwo rwarĩ rwa worship ndakinya studio rĩ rũkĩrega beats ikĩrega na ikĩrega kuhoreka no ndĩ ngari-inĩ rĩ nĩ ndirikana ũrĩa andũ ndĩ ngari-inĩ ngĩũka kũrekondi na gũkũ nĩ rwatumia maragia we ukona mũndũ arehana challenges ciake thĩinĩ wa ngari-inĩ akiuga wendoka akĩra mũtumia ũngĩ wendoka make ithuĩ tũrĩa Ngai tũtikũhuka rĩu rĩrĩa ndakinya studio rwĩmbo rũu ndathiaga kũrekondi rwarega kũhũrĩka na rũkĩrema piũ rĩu nĩrĩo ndacaria rwĩmbo rũngĩ ndingĩina ngĩona icio ingĩ cia mbere rĩ ndigũcina rwĩmbo rũu tũtikũhuka rĩ Ngai okire akĩhe rwĩmbo rũu piũ na nĩruo ndarekondeire studio o hau nĩtũguo tũtikũhuka na nĩruo andũ metĩkĩrĩte mũno na nĩruo andũ Ngai ararathima andũ na rũna njĩra nene mũno. Thank you mũno na no twende kũigua atĩrĩrĩ mĩeri ĩyo ĩigana ũna ũgĩkoretwo thĩinĩ wa wĩini ũyũ wa gospel hihi nĩ kaũndũ karĩkũ hihi ũngiuga wĩrutĩte kana kaũndũ karĩa ũngiuga atĩrĩrĩ nĩ thomete kuma hĩndĩ ĩrĩa ndathire studio nginya mũthenya wa ũmũthĩ? Reke njuge nĩ thomete maũndũ maingĩ mũno nĩ tondũ kĩheo kĩa mũndũ nĩkĩo gĩtũmaga maybe arĩanĩre na nene Ngai amũhingũrĩre nginya njĩra nĩ ngoretwo yani ono korwo yani ukona yani mundu unawena kuure nginya mundu tarakũgeithagia rĩ ukona nĩ ũratĩka yani ukona maũndũ maingĩ nĩ marathi mahingũkĩte kũhĩtũkĩra kĩheo gĩaku. Na hihi mũndũ watungire nyĩmbo 2008 toguo watungĩte ciaku cia mbere na ndarĩ ahota gũthiĩ studio nginya mũthenya wa ũmũthĩ hena kiugo ngĩmwĩra hihi? No ndĩmwĩre kiugo kĩmwe ndagakue ngoro Ngai no temagĩra andũ njĩra na ndagakinye handũ ha kwĩira one ta kinya mũico tondũ one thing twĩ andũ nĩ tũkinyaga mũico tũkaga kĩrĩgĩrĩro but wena Ngai niĩ nĩ njĩraga andũ ũndũ ũmwe mũndũ ena Ngai ona ũngĩgaikio irima rĩhana atĩa ndũkanatige Ngai ũrĩa ũhoyaga ona ũngĩkorwo ta wakinya mũico wone biũ nĩ wakinya hatĩka-inĩ ndũkanatige Ngai ũrĩa ũhoyaga tondũ Ngai ũcio nĩ ũhingũragĩra mũndũ njĩra. Na rwĩmbo rũrĩa tuotiga gĩkoro na no rĩu nĩ ndĩrenda ũtũtarĩrie nĩgetha ũcoke ũtũhutĩrie hihi tiga gĩkoro nĩ kĩ wendaga kwĩra andũ kana nĩ ũcio warĩ na gĩkoro? Nĩ kũrora ndarorete matukũ maya tũratũra rĩ andũ aingĩ matireka atĩ matirakua nĩ tondũ maybe ya mĩrimũ ĩno ya kawaida no ona mũndũ ũrathiĩ thibitarĩ akaga nginya mũrimũ no mũrimũ wake rĩ ti mũrimũ wa mwĩrĩ nĩ mũrimũ wa ngoro rwĩmbo rũu rumĩte thĩinĩ wa Proverbs 17:21 ĩrĩa yugaga atĩrĩrĩ ngoro njega nĩ mũthaiga mwega no ngoro njũru rĩ nĩ kĩoria kĩa mahĩndĩ ũngĩkorwo na ngoro njega rĩ nĩ ũrĩrathimaga andũ no makũmbĩ ũngĩkorwo na ngoro njũru ngoro ya ũiru ngoro ya rũmena ngoro mahĩndĩ maku mathiaga makĩoraga makarĩo ta ũrĩa cancer ĩyaga ũthiaga ũrĩkĩte na thĩinĩ rĩu andũ makona wĩna mbeca wĩna kĩ no nĩ mũrimũ wa ngoro wĩnaguo ũgathiĩ ũhinyĩrĩrĩkĩte. Thank you mũno ciugo njega na ciugo cia goro tũraheo nĩ mũndũ gwĩtwo Shiro Jacob na rĩu tũkwenda kũikĩria na rwĩmbo rũu rwake rĩtagwo tiga gĩkoro nĩgetha tũgĩcokereria agĩtĩre kiugo kĩa mũico. Shiro tũhutĩrie rwĩmbo rũu ngũina verse na chorus. Sawa. Kwĩna mũrimũ ũrwarĩte andũ aingĩ ũtarĩ kĩhonia twaga kwĩwĩhũga nĩ tũkaga muoyo tũranuona Ngai dalili ciaguo nĩ kwaga toro nĩ irathimo cia yangĩ dalili ciaguo nĩ kwaga toro nĩ irathimo Danaina nyingi
ngecaria ngumo ona inge Ngai na ngekenia andu no ruru ndaina irore igongona rietekereka undathime. Wi mwega mwiroreri na mwendi wa nyimbo ciakwa, ungienda gwikira rwimbo ruru tuike skiza thimu-ini yaku, urathii kwa message ukandika kiugo skiza, ugatigithukania hanini, ugacoka ugekira kodi ino 738556 ate ugathii kwa message ukandika kiugo skiza, ugatigithukania o hanini tu, ugacoka ugekira code 738556 rwimbo ruu rukaingira thimu-ini yaku, andu magikuhurira makaiguaga ati wakwa mbarario no Jehova Shama, na ni ugutuika kirathimo muturire-ini wakwa, nake Ngai agwikire maundu mega tondu Ngai wa mwambararia aharurukaga agaikara kigoco-ini kia andu ake, na nikio igaga kei tucire. Ngai wa mwambararia aikuruka ni mukuhota gucira nake. Nie njitagwo Makombe Pilot ni ngwenda twaingira thiini wa ikereka ria mwisho nigetha njohore mundu ugwitwo Shiro Jacob agicoke kuria na nyuki agatugeithanirie kuo no atanathie ni njui ena kiugo angigana nawe mwiroreri wa tabarira gukengekenga. Ndeke ndimuhe kanya ka ndagika imwe atwire atiriri ni atia hihi angienda gukorwo akigayana na ithuĩ mundu gwitwo Shiro. Mundu akiina nyimbo cia kugoca Mwathani, njui akoragwo agikinya ndumiriri ya Ngai, na tondu wi haha ri na ni uratuinira no gatuinira wega ri, hihi mundu wi haria hihi hinyiririkite muno kana hihi maundu makamugitira hinya muno, na mundu wiriragiria gukinya handu ndari akinya toguo kinyite guko gwa Equal TV kuri andu ingi muno meriragiria guikarira giti kiu ikarire. Mundu cio ungimwira kiugo kiriko gikuhe muno gia kumumiriria? Mundu cio ngumwira ndakanakue ngoro otora ndauga ona ungige kora hatikaini hari mboru rwakwa rwitagwo tutikuhukare kuhanda harauga atiriri ati otoria Ngai atumanire, yani Daudi riria ari roru-ini uguo niguo Ngai waku egutumana oke tondu Biblia yugaga atiriri ati matiaikarire thi nginya Daudi akinye. Imagine andu acio othe aria othe mana gucambia aria othe maneka maundu maria mothe magwikaga gutire hindi magaikara thi nginya monene wakinya magoitiririo maguta o meroreire. Koguo gukwira ndukanakue ngoro ni tondu tutikuhuka tugutherema andu acio othe maturigiceirie acio matugitagira uru o rwimbo ni ruu ni kwandu hugaga hindu nyinite ngagwa atiriri Methiboshethi hindi ria atetwo gatura ka Lord Bari ri Ngai ni atumanire kuagirwo. Koguo ndukanamake kuria wikitio ni thina, Ngai ni agutumana kuo ugirwo. Gutiramakania weru-ini ura wikitio Ngai ni agutumana. Thengi muno na ciugo njega na ciugo cia goro. Tukirikiria mundu uria nyimbo ici cia Shiro tungiciona ku? Nyimbo ciakwa no mucione YouTube. YouTube ndetaga Shiro Jacob. Shiro ni ya S na R na O. Shiro Jacob no mucione, tutikuhuka no mariruta wira tiga gikoro na heretwa rieru. Na riu kwe mundu hihi ungiuga atiriri mundu anatuika uteithio wakwa muno kana mundu uyu anandeithia handu kana mundu uyu ana nginyukithia ikinya ringi muturire-ini, ndocio no nyende ugitambure andu eri kana atatu. Ni njui ni andu aingi manatuika uteithio muturire-ini waku, no he mundu ungiuga atiriri uyu thiini wa wini wakwa ni atuikite uteithio? Reke njuge mundu utuikite uteithio wakwa ni muthuri wakwa, ni anyitiriire na njira nene tagwo Jacob Gitonga. O hari uri mwena wa Kitui, Ngai akurathime, ni ukoretwo unyitiriire nduru wanogio ni nie nduru wa irongoro ni nie, ona ndakwira kukundu ndirathie ndwagaga gu support. Ngai akurathime na kairitu gakwa ndina muiritu ni supportaga muno. Ni supportete muno na kanjira mam you can do it. Thank you muno ni tondu wa uguo wa kimacokeria ngatho
hihi producer waku ni agukenirie muno ngai ni ndingariganiro producer wakwa wetagwo Maish Skyline. Maish ngai akurathime muno no nyitirire na njira nene muno na director wakwa Peterson no nyitirire na njira nene muno ndwairirio ngoro nini ngai amurathime na mwike maundu mega na mwaramirie mihaka. Tukirikiriria maundu ogwitwo Shiro ni tui kwi mundu ungienda hihi kwananiria nawe he mundu ungienda kamarathime kwa kanitha-ini na nyimbo ciaku na no arigwo atiriri Shiro onekaga ku Shiro onekaga no ungenda kunyona by the way ni no njuke ungindita no njuke ona kungikorwo gwiko no njuke tondu uyu ino ni ministry ngai witu atuhete nigetha turathime ngoro cia andu aingi. Ungenda kunyona Facebook nditaga Naomi Shiro na no heane nyamba yakwa ya thimu ni 0727 32 882 0727 32 882. Ungihurira tukwaraniria nawe. Na noyo namba ya WhatsApp. Thank you muno mundu ogwitwo Shiro na hena rwimbo ugutuhingana na ruo rwitagwo no mareruta wira na ngehoka ati kanya kangikoneka no gatucerera ringi no goka ni ndegwa ina cigwa njega muno na ngakimenya ati ndaguthikiriria ugo ndiraigua atiriri ni wendete kiugo kia ngai muno to nikio kinginyithia handi. Thank you muno na ngai akurathime ngurikiriria ucoke utuhingire na rwimbo ru no mareruta wira. Mwiroreri tugakena na tugacokia ngatho ni tondu oguo watwarana na ithuĩ thiini wa tabarĩra ya muthenya wa ũmũthĩ ya gũkenga ni njũĩ nĩ wagĩa na mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na wamenya atĩrĩrĩ ona kũngĩikara mĩaka igana atĩa we watungĩte nyĩmbo ciaku kana we wĩka ũndũ wĩriragĩria ona ĩngĩnina mĩaka 10 kana mĩaka 15 Ngai no arĩtũma kaũndũ kau gakinyanĩre na andũ no marĩruta ũira na nĩruo rwĩmbo rũrĩa tũkũhingĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Shiro Jacob. Niĩ ndĩrenda kumĩra gwire ni thengio ni tondu wa gutwirorera handu-ini ha Eriko Muturi na Ibrahim Mushiri ugie na miaraho miega tonana ringi muthenya wa rucio ngai akurathime. Shiro nawe wathie na wega ngeithania na utahutirie rwimbo jitikira ngeithia andu aya atatu ni ngugeithia muthuri wakwa etagwo Jacob ngeithia muiritu wakwa etagwo Maureen wa Boy na Purity Kedi na gwika yitu kana gake getagwo Angel. Aciari akwa ni ngumagithia mweri mwena wa Gituge kanitha wakwa wa Methodist mwena wa Kalalo ni manyitirire na njira nene ngai aro murathima amwike wega muno na fans yakwa na gikundi kimwe itangiriganiro gitagwo Evergreen Singer ngai wa moyo ro murathima na muturie wendo ucio ari othe itanarika na kumageithia ngai wa moyo ro murathima mafani makwa ma Facebook ngai wa moyo aro murathima muthi na mbere na kuwatch nyimbo ciakwa mo subscribe na ni njui ni tukurathimo hamwe. Tahutirie no mareruta wira no mareruta wira ari othe maguthinekanagia no mareruta wira ona ngai akira kirore no mare Danaina nyingi gesharia nguma ona inge gaina ngekeniando nororo ndaina irore igongona rietekereka undathime. Wi mwega mwiroreri na mwendi wa nyimbo ciakwa ungienda gwikira rwimbo ruru tuike skiza thimu-ini yaku urathie kwa message ukandika kiugo skiza ugatigithukania hanini ugacoka ugekira kodi ino 738556 ate ugathie kwa message ukandika kiugo skiza ugatigithukania o hanini tu ugacoka ugekira code 738556 rwimbo ruu rukaingira thimu-ini yaku andu magikuhurira makaiguaga ati wakwa mbarario no Jehova Shama na ni ugutuika kirathimo muturire-ini wakwa nake Ngai agwikire maundu mega tondu Ngai wa mwambararia aharurukaga agaikara kigoco-ini kia andu ake na nikio igaga kei tucire Ngai wa mwambararia aikuruka ni mukuhota gucira nake. Nie njitagwo Makombe Pilot ni ngwenda